na guteretanga na gukimurika amaria mekereirwo ritu thiini wa gatheti citu rucini rwega nyambe ngunyita ugeni muno makiria mwihoko na muoroto wakwa ni ati haria hothe urakenya mukira ukiri wi thayo muno makiria gutirikana gutire mboco nange agukuona kuo no thumbi na ruhuho tugukorwo tukiambiriria horo wigie kumuramura kana kumurika magatheti maitu tuga ni NJUKI MUHUNGA IRUA na ongetagirira nigetha tukorwo tukiunanira njungwa na ageni akwa rucini rwa umuthi na nigetha tukorwo tugikimurika maria mathiete na mbere na gukikirirwo uritu na njira nene koguo ageni tu itana korwo agikimanengereria kanya we niwe ngunengera kanya nigetha ukorwo gitwariria na nigetha unjire uria wakiraria na ukinjire maundu maya maragithie na mbere megi uteti magitaria atia ningi ukinjire uhoro wa Sagana maundu we urona mathire na mbere na njira ihana atia uguo niguo tugukorwo tugikiurania rucini rwa umuthi uguo niguo tugukorwo tugikiaraniria agwira kwaraniria ni kwendana noti gugitua cira twabe tuhiuke gatheti-ini ya People Daily na haha ngwiraga thiini wa gatheti ya People Daily ni ugukorwo ukiamukira kopi ino na njira kuinya *550*4# *550*4# utume thiini wa thimu-ini yaku na ni ugukorwo ukiamukira kopi ya People Daily o uria wothe kana maria mothe mekireirwo ritu na maria mandikitwo ni magukorwo magigukinyira gutari undu nomwe murutarute kana ukongongererwo gatheti citu rucini rwa umuthi twambiririe na People Daily tuthie gatheti ya The Star tuthie gatheti ya The Standard na tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation maundu maria ekireire uritu na njira nene ni uhoro wa gikuo kia njambe gwitwo Simeon Nyechaya ugerora gatheti ya People Daily harenge anatukuona mbica yake hau uguo aratuika ni mutongoria urari njamba muno makiria mutongoria urekuranite na njira nene mutongoria uraragia ma yake ategwitigira uria andu mekumunyita kana uria andu magukorwo magikimuyukia na rugano rwa njamba ino ni rugitaririo na njira nene no ria kiambiriirie gukorwo akiingira thiini wa thirikari ungithie gitabruka karatathi igakeriga gagatatu ka People Daily ni ugukiona ndeto etabruketio na njira nene uria korirwo akiingira thiini wa thirikari kuma hindi ya mutongoria ugwitwo Jomo Kenyatta akoretwo ari thiini wa thirikari akiuma hindi ya Jomo Kenyatta Moi ingira thiini wa wathani akiambiriria akioererwo ni Moi na magitwarana na Moi oro u wega riu ningi agioka thiini wa thirikari ya Kibaki ni mutongoria urari na uge munene makiria thiini wa tiri wa Kisii ni tondu kuu nikuo arakiumite na rugano rwa njamba ino gwitwo Nyechaya rurambiriria kuma hari ithe uria wari chifu no uria wakurakanite na njira nene na nginya atingano ikiganwo kuu ithe na uria agitagwo Nyadusi akurikanaga ta njamba iri yari gitonga kinene muno makiria ati ona rimwe ni kwera gwatiriri ni tondu uria ari no tonga munene mbeca cia ba gukorwo ikianekwo nigetha ikorwo sikiuma ni kuihuga iria ciakoragwo ikiri nyingi haya koguo ni njamba irathie na mbere na gucakayo bururi mugima ni tondu wa wira uria koretwo ikiruta njamba iraragia kana irari na murugamo wayo kiumbe wa kwaria iguru rigie maundu maria magireire gutari na kumakania uria andu aria angi mekuga ambiriirie gukorwo akiruta wira ta PC na akiruta wira ta PC ari na ukuru wa miaka 34 na kuma hau agigitwarana na mutongoria wa bururi wa mbere mzee Jomo Kenyatta na thutha wake gukorwo agikihuruka mwaka wa 1978 magikorwo magikioyanirira na muthuri ugwitwo Daniel Arap Moi uria nake wakire president uria wagithire gukimutua nginya PS kana mwandiki mukaru na thutha ucio ni agiukite agatuo nginya minister anakorwo ari thiini wa ministry ya urimi kana ngirigasha kuma hau agithie thiini wa ministry ya kigina niyo finance na thutha ucio gukorwo agithie thiini wa ministry ya maria maturigiceirie na thutha wa gukorwo agitwarwo thiini wa ministry ya maria maturigiceirie agikionania atwarwo gikiro gia thi muno makiria na haha niho akorirwo agikiuga cigana ni cigana na agikorwo agikieherera wira ucio uguo ni mutongoria ukoretwo onana akorwo akihuranira giturwa gia president mwaka wa 2002 ni akorirwo agikihuranira giturwa giki na agiuka ari wa gatatu thutha wa mutongoria Mwai wa Kibaki kana president Mwai Kibaki na hindi yo Uhuru wa Kenyatta na Kenya huranagira giturwa kiwa gika namba 2 na thutha ucio mundu ugwitwo Nyechaya agiuka ari namba 3 uguo
na kuringana na rugano rwake uria ruragituika kana kuringana na rugano rwake mundu gwitwo Nyeshai andu akuria mwena wa Githii manageria muno gukorwo makimucokia nathi no ona ageria gukorwo agitwarwo thi ni akoretwo agikiukiriria na agakorwo agigicokereria thiini wa utongoria na korwo ari mubunge gicigo-ini kiu kuria mwena wa Githii na korwo ari mubunge wa miaka mingi ndegia gukorwo ari thiini wa thirikari gwa kahinda karaya agithuko tukioya o ndagika imwe na nigetha tukorwo tugikimurika njamba ino na ile gwitwo Nyeshai na riu andu marorania atiriri kana ringi ngumo ya muthuri uyu agikorwo igikiriria thutha wake gukorwo agikihuruka kana ciana iria ciakorwo igitigwo ciake ni gukorwo igithie na mbere ringi na kugitira ritwa riri na riri arikoretwo riri ritwa inene muno makiria thiini wa mwena wa Githii ari mutongoria uri uraragia Githii gathikiriria atongoria matiganite nio mamucakaite kuria ni hamwe na President Uhuru Kenyatta President wa hau kabire Mwai Kibaki munini wa President William Ruto odumwe na Raila Odinga magithie na mbere na gucakaya njamba ino gwitwo Simeon Nyeshai na uri ukoretwo ari utongoria-ini kwa matuku maingi na ndakwira ngathiti ciothe maundu macio nimo ciekirire uritu wa thiini wa ngathiti ya The Star ni ugukora rugano rwake hau athie thiini wa ngathiti ya The Standard ni ugukora ritwa kana rugano rwake na ni gitonga arari njamba no aigwa ndakwira kuri utongo uyu umite matuku maigana na thutha ni tondu ithe no ria wari civo ari mundu ari na uge munene muno makiria na mundu wakurikanite na njira nene koguo ndirenda kunengera mugeni wakwa kanyoro kanini nigetha akorwo agigitugeithia tukimenye we nake kuri akiuma no ria ringi agithomete rugano rwa njamba eno nigetha tukorwo tugikimenya nake amikuranite na njira hana atia no ni tugukorwo agikimunegeria kahinda ndagika itakiri kuraihu tugina nigetha tugukorwo tugicokera rugano ru rwa muthuri gwitwo Simeon Nyeshai no rirakorirwo agikihuruka muthenya wa ira ndakwira ni njamba koretwe tungatite kuria Abagushi kuria kwa Githii na njira nene na agakurikana tari umwe waria makoragwo ni atongoria kuma hindi ya mutongoria President Jomo Kenyatta tugithie President Moi wa Kibaki aciothe ni arutite wira nao thiini wa thirikari yake na akaruta wira ari thiini wa honge-ini itiganite cia kana ministry itiganite akaruta wira ginya ari ta PS kana mwandiki mukaru na akoretwo ari njamba na hindi yakorirwo kiuma utetini ni mundu utangirathie kirwo maundu megie uteti kuma na uteti wa bururi iria kurendekana unyiti baru munene ndenda kwamba gukuririkania ati nigetha ukorwo wina kanyamu thiini wa muhuko nigetha ukorwo wina kanyamu thiini wa muhuko waku ndirenda ukorwo ugithie thiini wa thimu-ini yaku ni tondu jaza ni makureheire kihonia kia gathina karia ungigikorwo wina kurucini rwa umuthi maraheana ciringi 50,000 andu eri ugwikatia ugutengera na ihenya thiini wa thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa haria ha paybill utume namba ya 800-8383 account name wandike jaza na utume ciringi 100 peke yake account name wandike jaza utume ciringi 100 peke yake wa ukorwo ri umwe waria makwihotanira ciringi 50,000 andu eri thiini wa ithaa riri ritu na ngeci wa Kariuki tugukorwo tukimanengereria kimanjika gia ciringi 50,000 ukorwo thimu-ini yaku haria ha M-Pesa paybill 800-8383 account name wandike jaza utume ciringi 100 na wa ukorwo ukiyamukira kana ukihotanira ciringi 50,000 tukiherera rugano ruru rwa njamba gwitwo Simeon Nyeshai no rirakorirwo kihuruka na ukorwo miaka 88 tukorwo tugikimurika maria mangi mekirirwo uritu na nigetha tukorwo tukimurika uria maundu maragiteria kuria mwena wa Sagana twina mugeni witu muthenya wa muthi na Hashoni Gacui ni tugukorwo tukiaraniria nake ni tondu raiguire MCAs marakorirwo makirwo ni ngumuringa good yada ni tugukorwo tukiurania kana ndeto icio ni ciama na tukorwo tugikiurania kana no mahote gugitua matua mao ringi kumana na wagiriru uria wi thiini wa report ya BBI mari na matari na kanyamu muhuko thiini wa maria mangi mekirirwo rito muno makiria thiini wa ngatheti ya People Daily ungithie karatathi ga 12 ni tukorwo tukihutia na mwari kana nyarari ya kuria ngatha ya kuria Nyandarua
Wangeci wa Kariuki ndiyo kana no tuone kabisa kau page 12 one muthuri wi haha wikarite thi tene itora toragwo ciana itenekere tene ciana haria mbere itenekere ucio rona hau atenekite hau uguo ni gutenekithio tiwe kwenda gwake ni tondu riu ukiguaga utanamba guthie gukiruta ngahi hamba withime ukimenya gicoka giaku kiigana atia. Uyu ni mubunge wa kuria South Mugirango aretwo Sylvanus Osoro na arathiete gukiria mubunge wa kuria Dagureti ya Rugongo Sibarati yari gogona ria mathiko na rirekinyitio ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga odumwe na munini wa President William Ruto. Ende atati maragikinyira ni gukiaria o mundu agakiheana mwena uria kirugameire arati hindi ria rakirugamire arathesha munini wa mutongoria wa bururi na hindi arakimuthecire muno tondu we munini ndangirakiaririe jamba yake amoko gwitwo Soro irakirugama ano akiona uri ragicokirio thi ndike nitugo tukiaraniria macio na njira ndaya ambe nengererie mugeni witu kanya gaka na nigetha akorwo agikugeithia. Karibu sana. Thengio muno. Thengio mwiroreri amaritwa makwa njitagwo na Hashon Gashuhi ni MCA wa ward ya Gatanga in Gatanga constituency Murang'a County kule tutogoragio ni governor witagwo Mwangi wa Iria na niĩ no kukaribisha eroreri aitu nigetha tukimuramure magatheti tukirora wikarite na gukirehe ndumiriri ya macakaya ndu wa gutigwo ni son of Musa Nyandusi witagwo Simon Nyachai na ni umwe wa investors thiini wa Gatanga itu ni ari a coffee estate thiini wa Gatanga na ni ari flower farm kana mugunda wa mahua koguo nendekete andu ingi muno agwito Gatanga na koguo ni kurirwo turirwo ni jamba na koguo ni turahoya urabirabi cia macakaya nigetha tugikorwo tukinyitanira thiini wa macakaya macio nigetha tukimuhoera Ngai akimwiga handu hega na mame kwega kuraga matuko ni mathiangu make tondu na ithu turoria kana no tukinyie miaka 70 niguo na wakiona tondu ni ringite 88 ri na githida kiri sawa koguo Ngai witu akimuhurukie na akihe ciana ciake hinya ningi ni aciarite njamba ni turaciona koguo thengia gukorwo tu ndarari tuoro muteti ari nginya muonjoria na no gitanga ni gitanga onakio ni uhoro wa empire wealth ya Simon Nyachai ni mundu ari mutongu na ni mundu mutongu tondu ni hakwa no ndimuheire value ya kindu around 10 billion worth of investment iria ena cio thiini wa Nairobi na area ya Nairobi tigana na kugithii guku turi koguo karari gitanga na ona mutu wa mbere hiyo ria twari aweta wa Kabansora wari wake kabuni cia haha Gatanga citagwo Sansora no ciake kabuni citagwo CB no ciake koguo ni mundu urari well up ningi ni athukumite miaka mingi kuma DC na kuria 1963 ri guka kuma 1963 na miaka igana mundu ucio negirwo guko atongete gya kuigana na ne wari nginya minister wa finance koguo no ikibeti kuria gigikiuma koguo ni hari indo ciigagwo ni hari indo ciigagwo koguo ndangioranirwo nacio muno hindi ya Moi na hindi ya Kibaki yes thagio muno makiria tuguko tugithie na mbere na kumurika ndeto ici makiria no tuguko tukimurika ndeto ino ndikwenda twambiriria kumigweta thaa ici na nigetha tumigwete ndagika itakire kuraihu twanyitanira nginya na mweshimi wa Jomo anigetha tukorwo tugikiurania nginya uria maundu marakorwo magithie na mbere kuria mathiko-ini atongoria marageikario thi makero kaeni chini kama watoto riu ni tini ndakiuga ni uria kurakihanaga muthenya wa ira macio ni mumwe mamare tugukorwo tugikiaraniria thiini wa rucini rwa umuthi udumwe na mucemanio wa kuria mwena wa Sagana ndenda tukorwo tukihiuka karatathi karatathi ka namba 13 ka People Daily karatathi ga 13 ga People Daily na nigetha tukorwo tugikimurika ndeto ingi hau na iri thiete na mbere na gukihiuhia kana gukirehe wari mwari twambirine hau iguru tondu na bisha ya Senator Kimani wa Matangi wa kuria county ya Kiambu
na ndirakiona mundu gwitwo senator arakiuria counties 10 cia gicigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri ikorwo igĩtĩkĩra gũthondeka kũgĩa na wonjoria ũmwe kana economic block ya uthii wa nambere na ũrĩa magĩkorwo magĩkũria gĩcigo gĩkĩ makĩrĩ ngwatanĩro na makĩrĩ hamwe. Wamatangi aroiga counties ikorwo gĩkĩamũkĩra kuma ciringi bilioni 100 oro mwaka, no mbeca ici itingĩonekana njĩra nene kũrĩ ikoretwo igĩthiĩ kana ũrĩa ikoretwo igĩka. Naguo agakorwo agĩkĩarĩtana kũrĩ counties kana kũrĩ atongoria a counties atima governors makorwo makiunanĩra njong'wa nĩgetha makorwo magĩkĩmũrĩka ũrĩa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri kĩngĩteithĩka na njĩra ya county ici gũkorwo ikinyitanĩra ikĩrĩ hamwe. Ngwĩciria nĩ rĩendekithia rĩega mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Hau kĩanda o thĩinĩ wa karatathi kau ga 13 na njamba haha ĩgwĩtwo Mike Sonko. Ũyũ nĩ ũrĩa warĩ governor wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi, governor mũhagũre to tũkiugire ũguo na njĩra nguhĩ. Na Sonko kũratuĩka rĩu nĩ egũkorwo agĩthiĩ akĩhingũrĩrwo thitango nĩkĩ kumana na mĩario ĩrĩa gũkorwo agĩkiuga ya atĩ nĩ makorirwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ, na kũragĩtuĩka thitango iria ikĩmũgũmĩire. Ena thitango 7 cia ũici wa kĩahinya na ingĩ 5 cia gũkorwo rĩngĩ cia gũthararia nginya thayũ wa bũrũri. Arakorirwo agĩkĩandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI thengia ya gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ kũregana na gũkorwo agĩthiĩ kũhũngwo mahũri, no igoti rĩrakorwo rĩkĩregana na rĩtana rĩu kana ihoya rĩu rĩa Sonko. Noguo arakorwo agĩthiĩ kũrĩa wabici cia DCI kũrĩa arakorirwo agĩkĩhũngwo mahũri kwa ihinda rĩigana ũna, na ũguo gũkorwo rĩu agĩkinyio igoti-inĩ na gũkorwo agĩkĩhingũrĩrwo thitango. Nĩ erĩga gũkorwo akiuga hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa makoretwo magĩtabania atĩ nĩ makorirwo magĩgĩthararia thayũ wa mũingĩ, nĩ makorirwo magĩgĩbanga njama mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa akoragwo agĩkuruhania mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico, atĩ nĩ makorirwo makĩbanga njama ya gũthararia thayũ wa mũingĩ mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa watũmire Karanja Kĩbico akorwo agĩkinyia wabici-inĩ cia DCI na gũkorwo agĩkiuga Sonko nĩ agĩkorwo agĩthuthurio na cokia thitangwo na mahĩtia ma gũkorwo agĩthararia thayũ wa mũingĩ, na we agĩkorwo akĩeherania na mahĩtia macio akaimana. Koguo ĩyo nĩ ndeto ũgũkorwo ũgĩgĩthoma thĩinĩ wa ngathĩti ya 13 ũkorwo ũgĩkĩmĩhinyia na njĩra nene, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnengereria mũgeni kana ageni aitũ kanya ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo gĩkũnengereria ciringi 50,000 na ũrĩa ũgwĩka nĩ kũhanyũka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa, harĩa ha paybill wĩkĩre namba ya 88383 paybill 88383 account name wandĩke Jaza, account name nĩ Jaza, na ũtũme ciringi 100 peke yake. Nĩ gũkorwo gĩkũnengeria ciringi 50,000 wakorwo nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Paybill number 88383 account name nĩ Jaza, ciringi 100, na nĩ ũgũkorwo rĩngĩ ngĩkũnengereria ciringi 50,000. Haya, ndĩrenda kũnengeria mheshimiwa Jude Jomo akanya gaka nĩgetha nake akorwo agĩkũgeithia agĩtwĩraga Kiambu ũrĩa kwerwo na Kiambu ti hanene ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma agĩcerwo nĩ agũkorwo agĩtwĩra. Karibu sana. Thank you muno. Asante sana. Nĩngwenda kũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme TV na ndĩmwĩre happy new year, na njoke heane ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya na cia rambirambi kwĩ bamĩrĩ ya Simeon Nyachai ũrĩa ũkoretwo kinara gĩa siasa, ũrĩa ũkoretwo mũtongoria wa bũrũri, ũrĩa ũkoretwo mũbiacara mũgacĩrĩku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na maybe nyongerere twenda kĩmenya nĩ maũndũ makĩarangĩtio ma mũthuri ũcio atĩ nĩ akoretwo ekĩonereria kĩega kĩa bũrũri, tondũ ona korwo na ũtonga mũnene tũtiguĩte kũndũ mũthuri ti mũtigaire Nyachai akuruhanĩtio na ungumania kana kũhahama indo ciene kana gũtunyana indo ciene. Tuonete mũndũ wĩkũrĩtie kĩbiacara na akorwo mũhuano mwega atĩ no ũgĩe indo ũtaiyĩte, no ũgĩe indo hihi nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku, no ũgĩe indo nĩ kũhũthĩra exposure ĩrĩa wĩ nayo na kũmĩcenjia ĩgatuĩka atĩ nĩ ũkũmĩtua biacara. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ bamĩrĩ yake, Ngai amahe hinya na mahe ũmĩrĩru wa gũthiĩ through kahinda gaka karitũ. Kũrĩa gwitũ Kiambu no kwega na ũndũ ũrĩa tũngĩũria mũnene mũno na nĩ twarĩtie thĩinĩ wa cikaro nyingĩ na thirikari maũndũ-inĩ maya nĩ harĩa haitũ Pangani hathondekwo, tondũ mũhunguru wa Pangani ũkoragwo na rĩni 3 no ũraheo ngari
nĩ rĩni ta inyanya cia kuma Thika, cia kuma Kiambu, cia kuma Gertrude, cia kuma Mathare, ciothe igoka gũitĩrĩra rĩni ithatũ. Koguo jamu ĩyo ĩgakorwo ĩnene mũno mũno mũno. Ũcoke ũririkane nĩ ũndũ wa gũtuĩka Mombasa Road nĩ ĩrathondekwo na ĩna jamu nene mũno. Andũ othe a Outer Ring Road, arĩa othe macokaga Mombasa Road, othe macokete Thika Road. Koguo Thika Road thikũ ici ĩkoretwo ya nightmare, na nĩ tũkũhoya atĩ hihi Mombasa Road nĩ gũkĩrĩka na ihenya nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na huhĩrio, na nĩgetha ona ithuĩ tũgĩthondekerwo njĩra itũ ya Kiambu Road, tondũ thirikari nĩ ĩkĩugĩte nĩ kũmĩtua dual carriage, ona ithuĩ tũgĩthiaga ta andũ arĩa angĩ ũrĩa mathiaga makĩinũka kwao, magĩthiĩ Thika kana magĩthiĩ Mombasa Road rĩ, ona ithuĩ tuiguage ũguo tũgĩthiĩ Kiambu. Engio nĩ rĩtana rĩega mũno na gĩta mũtongoria nĩ njũ nĩ ũkorwo ũgĩtindĩka ndeto ĩyo na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyanĩra. Rĩu ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ kwendaga tũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ kũrĩa Sagana. Ndiũĩ kana we nĩ wathiĩte, no mbere nene nĩ ũrakĩonire kũrĩa mwena wa Gĩthii ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte hĩndĩ ya mathiko ma ithe wa deputy governor wa kũrĩa Gĩthii, na ũrĩa maũndũ maragĩikarire na mbunge marakorwo makĩnyitana macati na gũtĩnĩkithania thĩ. Ndiũĩ mbica ĩyo ũmĩoete atĩa? Tũtekũriganĩrwo nĩ ũrĩa maũndũ mathire na mbere mwena ũyũ wa Gĩthũrai na mwena wa Bama hĩndĩ ĩrĩa atongoria arĩa mekinyĩtie mwena ũcio makorirwo makiuganĩrĩria. Ũteti wa bũrũri wa Kenya nĩ ũroya the wrong direction, kana ũroya mũtaratara ũrĩa ũtagĩrĩire kahinda-inĩ gaka, tondũ nĩ tũragĩa na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo intolerance, kana kwaga gwĩtĩkĩra andũ arĩa angĩ. We nĩ ũkwenda rĩrĩa warũgama harĩa podium-inĩ, rĩrĩa woya microphone ũkauga maũndũ marĩa mothe ũkwenda, no ũkaigua atĩ mũndũ ũcio ũngĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwaria maũndũ marĩa we ekwenda. Wa kerĩ, maũndũ maya tũrauga ũkwaria marĩa mekwenda rĩ, nĩ twagĩte gĩcungi gĩa kũmenya maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kwario, tondũ maũndũ ti magũtemanio o harĩa matemanio. Ũrĩa ũngĩaria na niĩ tiguo ũngĩaria na mũthuri ũrĩa ũngĩ, tondũ o mũndũ emwarĩrie ũrĩa aragĩrio naguo. Rĩu mĩario ĩrĩa tũraria thĩinĩ wa mũingĩ nĩ ĩtuĩkĩte ĩ mĩario ya gũchochea. No ngĩririkana rĩrĩa Kenya yakanire mwaki mwaka-inĩ wa 2007, no ririkane mĩario ĩyo yambĩrĩirie harĩa KICC, rĩrĩa ũrĩa warĩ chairman wa IEBC hĩndĩ ĩyo mũthuri wetagwo rĩtwa nĩ rĩora, augire ndaramenya nũ wahotana. Mĩario ĩrĩa yaririo kĩũngano-inĩ kĩu kĩarĩ hau rĩ, nĩyo yakirie mwaki ũrĩa wacokire gwakana na ũgĩakia bũrũri wĩ wothe. Atongoria aitũ nĩ magaite kũmenya influence ĩrĩa menayo thĩinĩ wa society, atĩ maũndũ mau mararia rĩrĩa me harĩa podium-inĩ, rĩrĩa manyitĩte microphone, rĩrĩa marahũrwo nĩ mbica na kamera cia umemerekia wa ũhoro, maũndũ mau nĩ marakinyĩra Akenya na no matũme Akenya macenjie maũndũ ũrĩa mareka. Koguo handũ ha gũcenjia andũ aitũ in the right direction, tũramacenjia in the wrong direction. No ona ngĩgeragia kũ blame atongoria, ona wananchi ona ti innocent ũguo, tondũ ũngĩrĩkia kũrora thĩinĩ wa atongoria arĩa twĩ nao, atongoria arĩa ũkuona ta maragĩa kayũ, arĩa maroneka ta marendwo nĩ wananchi rĩ, nĩ arĩa athiĩ harĩa mbere nĩ arumana. Ũrĩa rĩrĩa oka thĩinĩ wa studio haha rĩ, nĩwe waria ciugo iria njũru biũ cia kũ incite andũ, cia kũgeria gwakia mwaki, mĩario ya kũrumana. Ũcio nĩwe ũkuona nĩwe ũrayũkio nĩ mũingĩ. Mũingĩ ona ũngĩũka haha ũtinde ũkĩaria maũndũ ma ũrĩa mũgũthondeka barabara, ũrĩa mũgũthondeka economy, maumagĩra haha, rĩngĩagĩra haha rĩkaumĩra haha. No ingĩũka haha numane haha, especially ũrume mũnene wa bũrũri, kana ũrume Raila, kana ũrume mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Icio nĩcio njĩra cia gũtũma ũtuĩke atĩ nĩwatuĩka kĩ? Nĩwatuĩka popular. No rĩu ithuĩ atongoria rĩ, nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩ-shape meciria ma andũ aitũ. Tũtige gũtuĩka atĩ tũrageria kũ-fit thĩinĩ wa mbica ĩrĩa andũ aitũ mathondekete. We should be better than that. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩka maũndũ manene gũkĩra mau. Nĩ wega mũno makĩria. Mheshimiwa Gacũĩ, ndiũĩ we na mbica ĩno ũramĩamũkĩrire na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ Bwana Maina nĩ ndĩroreire video ĩyo na nginya nĩ ndĩroragĩra live thĩinĩ wa Facebook, koguo nĩ ndĩronire ũrĩa mbara ĩrambĩrĩirie, na o toguo mheshimiwa arauga haha rĩ, hena gathĩna kariho kandũ kũnyarara na gĩsiasa, atĩ ndũngĩhe mũtongoria ũrĩa mũnene gũkĩra gĩtĩo, nake ũrĩa mũnini rĩ ageciria ũrĩa angĩka nĩgetha ũrĩri ũcio mũnene rĩ no athire thĩinĩ wa mbara maikanie ngundi. Ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro mũru mũno na no tũkwendem the strongest terms possible, tondũ wona tuoya njĩra ĩyo thĩinĩ wa siasa cia Kenya tũgĩkinya 2022 ithuĩ gũkũ gwakorwo gũkĩhĩa. Koguo kaba kũmenyerera tene na kaba ũguo kũraumĩra ndeto icio tene nĩgetha the state agencies
andå arä a mena hinya wa kå horeria ngå ici moe ikinya ona ihenya tondå nä tå ronire haha Bama magä ria convoy ya deputy president Mahiga, nä tå ronire Githurai magä ria convoy ya Raila Odinga Mahiga, rä u ningä nä tå ronire rä u nginya atongoria enyewe makä hå rana ngundi nä kwaga itä o nginya cia mä arä ä ä rauma kanua. Ndå rä hä ndä å ngä thiä kwä ra deputy president atä nä we woragire andå, ndå rä hä ndä å ngä thiä kwä ra Raila Odinga nä we woragire andå å coke wä ciria andå ake nä megå kena ka tå tangä tuä ka andå soba andå mena mä twe mä ega. Ta rä u reke ngwä re hena andå moete advantage taguo mheshimiwa arauga thä inä wa Mount Kenya. Å ngä ruma må ndå ta Raila Odinga å roneka wachivä te må no. Å ngä ruma ona reke ngwä re kaå ndå kangä he MP waheirwo kura Githumo tondå mheshimiwa Moses Kuria nä aruma Raila we athiä aruta nguo athiä aruta nguo naku no ona rä u tå rathira na maå ndå marä a matarä mega handå ha gå thura atongoria arä a mena mä tugo na mena må twe mwega tå rathura andå metagwo hecklers må ndå atä wä ra wake nä kwambia kanua na kwanä rä ra twanona andå arä othe mathiraivä te thä inä wa ODM nä tå maweire nä å horo wa kanua ona andå arä amwe me thä inä wa Jubilee ona mathiraivä te na å ndå wa kanua kau koguo nä tå rabatara kä ndå gä tagwo politics of tolerance atä nä getha ithuä rä tå thiä na mbere gä ciaca rä nä tå rabatara kå machua up ithuä nä ithuä atongoria nä ithuä twagä rä irwo kuonia andå njä ra na tå tiagä rwo kå monia atä no twende mbara ithuä tå tirenda mbara hä ndä ĩngĩ no ririkane atä rä rä gä kä yå gitå rä twä kira mahari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya no nginya tũkorwo ithuĩ twĩ kĩelelezo gĩa thayũ acio angĩ makona atĩrĩrĩ ithuĩ gwitũ tũtirũaga koguo nĩ ndĩrakondemn ũhoro wa Bama tondũ Bama nĩ njũĩ nĩ gĩkũyũ kĩarĩ kuo Gĩthũrai nĩ ndĩramenya nĩ gĩkũyũ gĩarĩ kuo tũmenyerere nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara bũrũri ũyũ nginya njiarwa na njiarwa cigoka. Thank you muno makĩria no tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩhutia oro hanini nĩ tondũ ona maũndũ maya mothe magĩthiĩ na mbere ndĩronaga Raila Odinga ikarĩte hau ũguo na muthuri ũgwĩtwo William Ruto marakĩrĩ thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ na rĩu ona magĩũkĩra ndonire maũndũ maingĩ no ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũngĩnyitanĩra 2022 na ũhoro wĩgiĩ BBI reke twambe tũthiĩ haha ngũririkania atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Cover na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte o ũndũ ũmwe matihunyũkaga. Heana gĩthimi gĩaku na waheana gĩthimi gĩaku thutha wa thikũ 4 waheana order ukorwo kireherwo mabati nginyagia gwaku makurehagira nginya haku nja na gutire mbeca cia transport ugwitio Kenya handũ yaruma kireha 50% deposit na shingi makinya mabati gwaku gutire kambuni ĩngĩ ĩgũkũhe ũtungata ta ũyũ ningĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha makorwo magĩkũrehera mabati kĩmahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399 kana ũmandĩkĩra email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Pentamabati nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thank you muno makiria riwa no riragithie na ritietagira muthamaki andu yake ona mahinda maito no guthie maragithie na ngeithirio muthuri gwitwo kigoci wa waimeria mitambo-ini sana. Haya tumurike uhoro wigie maundu macio tukieherera muheshimiwa tondu riu inyu atongoria ri o toguo ringi andu mararumana a Kenya makamenda ri ona inyuĩ mwendaga atongoria ingĩ ndinakiuga niwe no atongoria nao marumanaga nigetha mendwo muno na turona Raila Odinga ikarĩte thĩ harĩa turona munini wa president William Ruto aikarĩte thĩ harĩa bara igĩthiĩ na mbere bicio hana atĩ nĩ tũrore ko niwe ndĩrarũĩrĩra rĩ ona we ndĩragĩthũkia mbica yaku hĩndĩ ĩrĩa ndĩreka maũndũ matarĩ mega mĩcemanio-inĩ. Well mararĩ ho na ngwĩciria ona andũ aya marakĩrũaga na arĩa mararagia nĩgetha metũgĩrie mbere ya atongoria acio nigetha atongoria mamatambure na mamarehe thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa mbere atĩ nĩo mamarũagĩra mũno na nĩkĩo ronire ona mambĩrĩria kũrũa kũrĩ ona angĩ mareyumĩririe Millicent Omanga ĩgũkĩonania ũcamba atĩ niĩ ndũngĩrumwo ndĩ haha ndwanyita koguo o ndingĩmablame mũno meta atongoria tondũ kũngĩrahuanire atĩa mangĩrokĩrire maingĩre thĩinĩ wa haro angĩkorwo kũrarũo nĩ ũndũ wa mĩario yao turi
ati ni marumwo ni mekwo atia ri yangithie haria nathi haria ahota kuhutio ni ngundi itondu gikingira ndaci ya nugu ri no more kori hutio ni mutongoe riu angingira haria acoke agothwo ni atukutuke ni aguthwo ri riu ni hindi ona haro ingika atia ingineneha makiria koguo no ndimacokerie ngatho ati matinokira nikiraingĩra kumenya na atiriri mokira ri ni marakondemire uhoro uyu itondu ri magiro no maukondem in the strongest term possible na mamoni angikorwo urarugama urumane ni undu wakwa ni rumisho ndi rapata nacio angikorwo okira urwe ni undu wakwa ni haro ndi rapata nayo na ndina kirathimo giakwa uguo niguo tungi expect meke nigetha makondem uhoro ucio makiria na kiria kingiigua ni ati twina commission cihetwo wira de thirikari cia kurora uhoro wa umemerekia wa hatred irute wira tondu miario irario haha ri ti miario ya gutucokaniriria miario irario mathiko-ini mauri ni miario ya gutigithurana na tutangiona ati andu aria mahetwo wira ucio ni maruta wira wa uria kwagiriire nigetha mundu ungiathi mathiko-ini mangi riria mundu ungiakoya microphone ingi ni akamenya ati ungiko guthiaga uu koguo ndekwenda gucokera uhoro ucio tondu wona twaga gucenjia gacira kau turete irima iriku muno thiini wa bururi witu wa Kenya na ni ngurikana riria twa launchaga BBI ria mbere the finance minister wa Tanzania utagirikana ria tagwo ni okire guku na agitwira tofauti ya Kenya na Tanzania ni ati Tanzania manyitanite meke ndu kimwe wita bururi ithwe tribes 43 thiini wa bururi na tuikirite tuko coons twitu twa bururi na nikio turi magonde kunyitana uguo na nikio bururi witu tarathi na mbere na kuria kwagirire haya ungikunengera utirihe ndeto yo mweshimiwa Gacuhi ndiwe ana Kenya ni hakwa ngiona ri ni magirirwo kwimenyerera ni tondu kuroneka nginya atongoria marietagirira mundu akiringe thi nigetha kiwanja gioteti gikionekane uria kiagiriire tondu tari muthuri to ndari mwana siasa urathia guthikwo no kuratu ona nungira ugire niwe utongoretie bururi uyu miaka 50 waciara muteti wiharirie tondu ni kuroneka no nginya tuke tuguthikithie ona kanitha muhunjia ngikua kana baba wa muhunjia ri athikagwo no wahunjia baba wa ikanga ri ngikua ri athikagwo no ni makanga baba oguo na andu ria munyitanagira nao kiwira koguo ucio ti undu muru wa guthi guteithia guthika baba wa deputy governor no bare yo nani ndinangenia tondu wa mbere ni ndiracokia ngatho ni undu wa atongoria acio mariri tondu gutiri rokirire ona actually ni kuinama marainamire tondu ni maronire aca matina gugu tondu na ndo na kiigua ndeu atire maugire na kio ri mweshimiwa ri ni ati ko bare wira umire thiini wa Mount Kenya ri bare ure irakuo na tiguo girakuo tondu metagirire ithu tukorore hanini othe matukirire riu ni mokanirire o enyewe mambe ma sort problems ciao ithu na ithu tu sort citu tondu ni turonire ona ori matire na tolerance koguo turahoya andu othe matuike tolerant na twiciragia atiriri ati no riria hira irangiuka Mount Kenya kana Ruto kana ori ungi nigetha kugie ngui koguo na mangithi kungi no kugie ngui koguo kiria turenda ni universality turenda undu uyu wothe ri ukorwo kiroro thiini wa Kenya ngima nigetha kuria guothe muteti athie ri kwanja aya ateti aya twina aria me iguru ri magakorwo ati ni gukorwo na tolerance ati gutire mundu uguthie kuruta ngui ningire he kaundu kamwe ni marangenie tondu o eri mokira ni marakondemirie uhoro ucio ni maronire uhoro ucio ti mwega tondu riri kungigituikaga haria twagithie twaikara thi nie na mweshimiwa Judy Jomo ni tutongoretie kiria mirengo yeri gukaumira ngui ri ni undu utari mwega ningi kiria kirabatarikana kia mwisho ni ati ona aria nie ndiratongoria ri ni makorwo makirunira kanua kao ngu tondu kiria kirarehire thina ucio wothe ri ni sentiment ire rarehirwo ni njamba iha etagwo Simba ati anga Simba arati guthi kwira mundu directly on the face ati tutingithura Gikuyu na tuthure Kalenjini na tucokie Kalenjini ringi riu uhoro ucio ndunoka wega uhoro ucio nurarehire nurajirie niguo rajirie kurehe githagathago na gucoka gutuika ati ni wira mundu no uragithi ona nie ungira baba uguo ta baba ri ni nguigua ndinaigua njira iyo i njega no ndingiria act na guru wa bara ni guka gukocoa koguo tumenyerere uhoro wa bara aya thank you na to no nguigua tukiumire ndeto-ini yo ri na mweshimiwa ni turauga uhoro igi atongoria ni marokirire na marakondem giriko giki no tikiambire kuhanika
na hindi ria mahanika ona ateti mathie micemanio-ini ya kiuteti-ri uyu arugamaga karuma uria na nene o marugama gutie mundu ugaga ndugacoke gwika uguo ringi ni tondu ni tuiguite na onoko hindi nginya maundu mathire na mbere githuri tutionia andu aingi nginya mwena ucio ngia gukonde maundu macio hindi maundu macio mathire na mbere Bamari ati ni tondu William Ruto ni athie kuuri aikirio mahiga ri uri uratumaga ringi maikirio Ruto ri ndanaria uri uratumaga maikirio Raila Githura ri ndanaria koguo ri ona ateti aya ona to turamatetera ati ni marakondemire ri ni maroneka ni mendete muno maundu macio wa mbere ni kwenda kuga ati uhoro ucio wa kurehe haro thiini wa micemanio is alien thiini wa region itu ya Mount Kenya tukoretwo tumenyerete kugia na micemanio ya thayu maundu ma haro ni guka maroka na ni maundu na marambiririe hakeno na tutingienda uhoro ucio tuke ati ni atuka culture itu ya siasa ithu tumenyerete culture ambayo ina civility ina ogima ina gwitikanira ina guthikaniriria riu mugacoko gainuko ga make decision gwenda guthurangania no ti guthura ndu tondu ni gutuika ati kwina haro wa keri no agweta uhoro ucio wa mathiko na ni undu wina keha tondu no amya micemanio mingi ndirahota gwikwo kahinda-ini gaka koguo gukonekana wana siasa ni marenda kuhuthira mathiko muno tondu nikuo kurukiri na andu nigetha mahote gukereria andu koguo ni kirona mathiko ni matuikite very active na I hope yo culture kunyita tondu uhoro wa mathiko ni uhoro wagiru gukorwo keheo gitio tondu muthenya wa uka kumagaria mundu uri utigite family yao na kumuhe gitio mathiko mine mau tutinona gitio kingi family we ratigire ukigua atia ati mathiko-ini ma muthuri ucio na ni muthuri wina miaka mingi muno tondu igwe na miaka igana rimwe handu hahurukio we 101 handu hahurukio wega na gitio ri ni guka kurehe ngui thiini wa mathiko reke tucokie gitio thiini wa mathiko koguo ri uhoro wa haro ici ri nima andu aria mararugagirwo ni maragirirwo ni ku condemn uhoro ucio na ni maragikondemire no ici ingi ciagana guku njari gutiri mundu uri take responsibility kuga ati ni andu akwa kana ni marehe haro na nikio ragwo gutiri mundu enda comment itondu riu comment ire egutuika ati ni atuika associated ndaki na andu acio koguo ri ni njui andu aitu mena mathina ma wira ni njui andu aitu ni available gutuika hired marute wira no na mundu agithia kuruta wira ni arore ni wira uri kwa ratumwo ndagatumwo wira wa kurehe haro oneriku wa keri watho wanyita mundu nduga consider no kumutumite mundu wothe wa participate thiini wa haro iyo akoerwo watho uria kwagiriire na wana kwanyitikana ati no hotire kuruta wira ucio nake akoerwo ikinya ona rihiu makiria nigetha rucio rwake ndakana organize undu tocio thengio muno makiria ni wega muno makiria ni mieri ya tongoria twino thiini wa studio rucini rwa muthi ana ndui muhwa waku ni uri kuma na ndeto ino no ugitwaririe na nigetha tukimenye uria nawe uragiciria na hihi ni ureciria ihinda ni rikinyite ateti kugirio guthia kuhurwo teti mathiko-ini o undu umwe na makanitha-ini okorwo wathia haria batiria koya ruthario agatwarithia na mbere mithenginye kainĩkĩrĩria mugathii kugia na micemanio yanyu hau nja okorwo ni mathiko-ini mathiko marikia guthikanwo mugathii hau thutha wa hema atongoria magakiuga uria mekwendaga hihi kahinda kau ni gagikinyite muthuri witu gacuhe ni muragithire kuria Thagana na ndaigua andu marokire makiuga Sagana was good Thagana kohanaga ana toinire muno ku BBI toinire muno ku tondu ni twathire Thagana actually na tugithi tukicamania na mutongoria wa bururi Friday na tugicoka ku Saturday no mucemanio uria wari na bata muno ni wa Friday tondu wari wa heshimu wa MCAs othe area Mount Kenya the 10 counties na ni twakenire tondu ni twa resolve maundu meri twambe to separate BBI na uteti wa 2022 which is next to impossible no ni tukugeria tondu ino ni kiambiriria gia 2022 no ngetuiria bwana Maina twikaga hindi ciothe tugithie githurano-ini ni gukoragwo na ga constitutional moments karehagwo ni aria mahotwo koguo ni twakamenyeria kuma hindi ria ya tene kuma 2002 guko guo no nginya hakona constitutional moment no riu difference ya hindi yo na riu ni ati mugathe uria wi giti-ini na uria wari leader wa opposition nio matongoretie
BBI na nitwageririe tugikigeria kuona uria tungi separate uhoro wa 2022 kana githurano gia 2022 na BBI ni tondu BBI kwina maundu mamwe marabatarikana mbere ya 2022 na tikuga ati twahitukia BBI we ndugathura mundu uria urenda gugathura we wona twahitukia BBI tikuga handu irethera mundu kamwanya riu ndimithomete riu ndirita ria 6 kuma yambiririe gucenjio nginya riu tunayo thaa ici ndimithomete maita 6 ndionete handu iratuika ati ni karehe Raila kana rehe Ruto ati umwe wa watuike wa kufivwo ni undu wa 2022 ngiugo gwe ngigweta andu acio mari riri andu acio nio memuraini-ini wa mbere thaa ici thiini wa giti kia president koguo hindire turoneka ta turaria uhoro wa BBI tondu ira frontwo ni ng'ania kana ng'ania ithuĩ twi Mount Kenya ni ithuĩ tukurus BBI gutiri hindi na nderirie andu handu hangi gutiri hindi turioerwo one man one vote one shilling tureherwo uguo na gitaha tuigirwo metha iguru no nginya ithondekerwo structures ta constituencies nigetha mbeca icio ciuke kwa Wanjiku na nikuga atiriri ona niraiguire mundu mwe thiini wa mathiko macio akiuga atiriri Tharaka Nithi ina constituency ithatu na kwao Githii Kisii county ina constituency kenda no baduri no turenda ku expound ihoro tondu population itu ni nene tutarwo kiongo gwa kiongo koguo ni ndirarora uguo ngona ni hakwa ni personally ni ndina thina na BBI na tio tondu ni twereirwo ati tukuhererio thiri ona tugithie kuria ni no ndauga gatiriri ni ndina thina na BBI no uria gatua cira ri etagwo Wanjiku ni gatua cira ni hakwa ni kure emwe no ndikire mutongoria no Wanjiku ni agatwira atiriri ni ndi Wanjiku ri kiria gituma ndege BBI ri nikina no tana ndega hanini ri nigwenda gukwira thina wa BBI ni maundu matatu na ndakwirire haha hindi ingi nigwenda kuririkania mwiroreri ati BBI as a document does not have any problem. BBI ita document dina thina wina maundu maria mathirukiirio Wanjiku hindi no reheirwo BBI agakorwo na corona niramugia pandemic wa keri hena thina wa gisiasa ukoneka atiriri andu ni marona tari mundu muraikio nja kana tari gacira ga kurehera ira thiini wa Mount Kenya kana thiini wa tundu twa BBI wa tundu wa leadership thiini wa bũrũri wa Kenya wa gatatu ri ni andu matire na indo andu matire na mbeca riu ni marona maigua ati budget ya BBI ni bilioni 14 ri makajiria kurigwo bilioni 14 kabaige gorite ki dawa no gahe andu dagweta document na thina maundu macio metagwo the underlying issues icio nicio twagirwo ku address turia tongoria nigetha Wanjiku etikire BBI. Thank you muno makiria tuguka he muheshimiwa Jude Jomo nigetha nake ringi akorwo agitumenyithia kana ni arakire kuria Sagana na maundu maria marakeyumiririe nyambe nguririkania ati Jinland Housing Development Company Limited ni ndia uma a migunda na riu makurehire migunda kuria mwena wa Kirima Mbogo na ya Athi Juja Farm mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 tu kuma Thika town na wi mwena wa 14 Falls brothers ya Kirima Mbogo ni 750 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa ciringi kana ni cia muigana wa 40 by 90 na muigana wa ciringi kana thogora wa cio ni ciringi 150 nginya thogora wa ciringi 220. Jinland riu ni manyitanire na Equity Bank gukuhotithia kuriha broti yaku kahora uravatara tu gukorwo na ciringi 50 na cio ingi urihage kwambiriria ciringi 11 o mweri 11 tu oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia kwa hinda ria mwaka umwe na ni gukorwo wina broti na ngura ikondo kiri na 50 ri ndukimahurire muikare thiumere atiriri ndina ici no nyona icio ingi kahinda gatakiri coho kana gatakiri kuraihu aigithia abere ni magukorwo kana marathie na mbere na gukorwo makiheo offer ya rori ngima ya mahiga ngura hani tondu wa kamuthingi ndatindi ogithinika kana uri gukiiriga broti yaku ni atia na igithia makorwo magikinyia mwena ucio ni magukwira na umaandetwo ni ati mari na kwina title deed
na iria ciĩrĩndĩ, koguo ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo atĩ weterere ũgathondekerwo taito. Haya, kĩaranĩria na Jinlad ũmũthĩ kũgerera 0742 81 90 00 0742 81 90 00 kana 0724 252828 0724 252828 kana macero wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station Githuraikia 44 barabara-inĩ ya Kamete Road. Jinlad Housing Development Company Limited, hoya plots are affordable. Koguo kĩaranĩria na Jinlad na wanĩria na Jinlad nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩgĩra kaburoti. No kũgĩa na kaburoti atĩa? Ũngĩkĩona ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku jaza nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra nene. Gĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩa ha M-Pesa paybill 800 8383 account name wandĩke jaza ũtũme ciringi 100 peke yake na wae gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 50,000. Paybill nĩ 800 account name nĩ jaza ũtũme ciringi 100 na wahota kwĩhotanĩra ciringi 50,000. Tuongererwo ndagĩka cigana na twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria na mheshimiwa Jomo tukiaria ũhoro wĩgiĩ Sagana nĩkĩ kĩrathire na mbere. Atongoria amwe marakiuga atĩ nĩ Sagana 3, atongoria amwe marakiuga mbeca nĩ irahũthĩkire ũru nĩ irĩkũ icio. Tũracokereria tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ BBI. Ndĩrona ngathĩti karatathi ka 7 kĩama gĩkĩ kĩrakĩĩta Linda Katiba nĩ ĩkĩreganĩte na ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku oro mothe gũkorwo magĩkwo thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. Thĩinĩ wa karatathi ga 17 hena handũ hangĩ handona MCAs a Nairobi nao nĩ maraugire nĩ magũkorwo makĩhĩtũkia BBI thĩinĩ wa karatathi ga 12. Karatathi 12 roiga atĩ MCAs a mũciĩ wa Nairobi kana kaunti ya Nairobi nĩ maraiguithanĩirie nĩ magũkorwo magĩkĩhĩtũkia riboti ya BBI. Mheshimiwa ndiyo kana nĩ wathiĩte na ndiyo mateta marĩa maroiga mũcemanio ũcio wetĩtwo andũ amwe homwe tu wa kĩũteti ũngiuga atĩa? Nĩ thengiũ mũno. Mũcemanio wa Sagana nĩ ũrathire na mbere na mũcemanio wa Sagana ũrarĩ kwarĩrĩria ũhoro wa BBI na ũrĩa BBI ĩkwendio thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ thoko ya mboga ndwĩtaga andũ arĩa mendagia ng'ombe, wendagia andũ arĩa mendagia mboga. Koguo gũtingĩretirwo andũ arĩa marabinga BBI moke thĩinĩ wa mũcemanio wa kwendia BBI, gũtingĩhoteka ũguo. Na nĩ kuonekaga rĩmwe atĩ rĩrĩa ithuĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya twacokanĩrĩra na twagĩa na mĩcemanio itũ nĩguo andũ maririkanaga atĩ nĩ kũrĩ ũkabira. Ithuĩ no ithuĩ tuonekaga twĩ kabira. Andũ arĩa angĩ mathiaga magacemania na kũu Rift Valley, arĩa angĩ mathiaga magacemania Mombasa, arĩa angĩ magacemania kũrĩa kũngĩ, na ndũkaigua hwĩhwĩ ũgatuĩka acio nĩ metwo economic block atĩ nĩ marenda gũthondeka uchumi wa Mombasa. Acio angĩ nĩ mathiĩ kwaria ũhoro wa kĩna, acio angĩ magatiganĩrwo na kwĩta andũ a area makeĩta pastoralist. No ithuĩ rĩrĩa twathiĩ haitũ rungu rwa kĩrĩma rĩ gũcira maũndũ ma gwitũ rĩ ithuĩ tuonagwo tarĩ gũkabira tũreka. Ti ithuĩ mbere gũcemania. Ona ũngĩthiĩ Rũraya nĩ ũgũkora andũ a Europe nĩ macemanagia meta economic block mageciria ũhoro wa gwitũ rĩ tũgwĩka atĩa. Koguo ti ũndũ atĩ wa upweke kana ũndũ ũtarĩ wonekana mbere andũ gũcemania. Koguo tũrathire tũracira na tũragĩcira ũrĩa tũkũhota kũrora ũhoro wa BBI. Andũ aingĩ matira understand BBI nĩ kuga atĩa, tondũ BBI yaririo ũhoro wayo ĩtaumĩte na gũkũ. Andũ amwe makiuma mĩcemanio-inĩ magĩthiĩ mokĩte manĩrĩire nĩ mũkũhĩa. Rĩu andũ makĩorera ũhoro ũcio makĩigua no kũhĩa mekũhĩa, matiramenya mwaki ũyũ umire kũ. Rĩu nĩ hĩndĩ marareherwo ũhoro merwo atĩrĩrĩ nyamũ ĩno tondũ mwerirwo nĩ kũmũcina rĩ ĩhuana ũũ. Na mau nĩmo maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ tũthomithie andũ aitũ nĩgetha magĩcoka gũtua matua mao maratua matua mau makimenyaga niki giki marathiĩ gũcagũra. Tondũ kĩrĩa merirwo atĩ BBI nĩ ya kũnengera itonga ũtongoria, merirwo BBI nĩ ya kũnengera acio maragĩtwo dynasty ũtongoria, na nĩ ya kũrehera ira thĩinĩ wa kĩ ũtongoria, which is a misrepresentation. Tondũ BBI na referendum nĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ atongoria gwĩka kĩrĩa ingiuga warm up ya kwĩharĩria gĩthurano. Na BBI no twĩnayo na referendum ĩrĩa tũrorete, atongoria arĩa mekuo marenda kũmĩoya
metari warm up na guthondeka misuri ni undu wa kwihariria guthii githurano gia 2022 which is wrong tondu igutuma twikira wiragwo we throw away the baby with the waters with the bath waters tute mwana hamwe na mai noguo gutiagiriire ni tute mai tutigwo na ki na mwana reke turore thiini wa BBI niki kiratuteithia thiini wayo niki kiraturehera thiini wa gicigo gitu tondu ni tukoretwo tuhetwo kuma hindi ria muthungu okira thiini wa bururi witu bururi wa Mount Kenya niguo watukire affected muno tondu ni bururi munoru ni bururi urarimika ni bururi ona wetha ni njega koguo muthungu ni endire guku muno na nikio arutire andu aria makoragwo migunda-ini yao akimaruta akimatwara icagi na ruto tuire icagi icio nikio kuna ta gwitu Kiambu ri twihuragiriria Ndumberi tukehuririria Kanunga tukehuririria aria angi ugicoka guthira guku ri ugakora ucio ni mugunda wa Sasini ni wa eka magana ugakora uri ungi wa Boy Kamiti ni wa eka magana uri ungi na kuma aria kwa Njonjo gwa Karugu ku guothe ni migunda minene tondu ni iria yoirwo ni athungu koro hihi ni gwathirira kwagirwo ni guthiri kwaheanwo wiyathi ri migunda eno nithu tungietikiririo tugure wona twa migurari ona ko tutiguikara kuo ri tukamenyaga ni utonga witu wiki wi haria no ri tutuire tunyitiriire ki guku tutagire tutu riu ni tukinyite handu hariri ha ku bust tondu riu ri baba ri aheirwo mugunda uria gukari naguo na ri raka kuota kaika makigayana to maciaritwo mariana mario hau riu no maciaritwo mundu ciana igiri cirio haha gakuota gaka koguo ihinda riu rigatuka ni tuhinyiriirio kabambo-ini gaka ni turaigua ta tugwika atia ta tukubust na riu ni undu wa frustration icio ri tukonekana ithui andu a gicigo giki kina thina ri we are most vulnerable na ni ithui tugwe kuheo hope ginya false hopes ciana ihenya ati maundu ni meguka meke atia macenjie but kiria turabatara ni atiriri na ni tukura turore muno horo uyu tuhatiriirio mwena wa githomo tondu hindi ya Moi okire ri okire akirehe nyamu yetagwo quota system ati umuthi thiini wa thukuru ciria cigwakwa thiini wa constituency yakwa ri andu aria mumaga na kuu njauka guthomera gwakwa ri ni waingi haya tukahetiririo thiini wa maundu mogai wa mbeca ati tukayagirwo mbeca imwe na constituency ingi na warora gwakwa kwina constituency na ta maita matatu ma iwengi warora ta Ruiru ri Ruiru tugira population ya 450,000 na maragayana undu umwe na constituency ingi ina andu 50,000 na basari ni maraheana ni maraka macukuru ni meka maundu maria mangi so kahinda ni gakinyite ga guka ri guthutukania maundu maya tumenye ati population ni kindu is a very important factor thiini wa ugai wa utonga wa bururi na indo ikigaywo tukarorwo tuigana atia ucio niguo ndu uria wina bata muno kuri ithui ni undu wa BBI no wega ukiongerera uguo renda kuongerera uhoro wake hia ndona nake eka undu ndenda kuput close ucoke uhutie ka urahutia no ucoke ukora tuika ati MCAs ni kuhakwo marahakagwo murathiite kuhakwo nigetha muhitukie rivoti wa mwira ngwetete hau ri ndenda kwira mwiroreri atiriri mwiroreri utwiroreri umuthi ati nie the supporter wa William Ruto 2022 no the supporter wa mbere wa BBI gaseparate maundu maigana maundu meri mugikuyu witu kiria agirio kwamba kurora thaa ici ri tikiria gigoka 2022 nikiria tukwamba kunengerwo ni BBI ni ndeta MCA ri kuratuika ni ndahakirwo na tondu jikarite haha na mheshimiwa Judy Jomo ri gutire mundu utoi one mahego ka grant tatigite ya milioni 5 mundu agure mutoka uri kuhota gukinyira ki Wanjiku na makihitukia ni na ni DMCA ri ni gukomberwo ngombagirwo milioni 2 cia kugura ngari ngacoka ngariha na interest thiini wa bunge koguo ri ni ndi mwana wa nyau na ndi muthure ayo niwe mwana wake wa mundu tutigwetikira horo cio mukiuga kana ni kuhakwo kana ti kuhakwo kiu gitikihoto kiu gitirari kihoto ni atiriri wa mwega ta wa muru mundu muthure ni muthure onoko thuritwo ni kura 5,000 ri Judy Jomo githuro ni kura 100 ri ithu tura represent muingi koguo ni turabatara kumenya atiriri ti kuhakwo turahakirwo ni tari ndurite nengetwo mbeca icio cia ngari onoko hi ni ndia gikuire ri kuri ari marengetwo ukagua mundu arengagwo 80,000 o mwisho wa mweri
ucio nĩ mũrigo na mũndũ ũcio no ũramũbatara mathiko-inĩ, no ũramũbatara macakaya-inĩ, no ũramũbatara ũhiki-inĩ, no ũramũbatara gĩthomo-inĩ, no ũramũbatara kũrĩa guothe mũingĩ witũ wĩna kĩ. No menye MCA rĩ nĩwe ũkuhĩrĩirie Wanjikũ mũno makĩria. Ndĩrakwĩra gwĩ kũndũ kũmwe thĩinĩ wa Gatanga niĩ njũĩ kũndũ hihi mheshimiwa wakwa MP atoĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũkuhĩrĩirie Wanjikũ makĩria. Tũngĩgĩturitwo ta mwana wa kando nĩkĩ no ũyũ ũngĩ nĩwe agĩkuhĩrĩirio. Thima nĩwe wĩgayagĩra rĩ, nĩwe wĩtemagĩra rĩ. Rĩu ithuĩ no twatemerwo kĩrĩa twĩtemerwo nĩ president. Nĩ tũgũkena na tũcokie ngatho. No ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, BBI he MCA kĩrĩa kĩratũma niĩ ndĩmĩ-support niĩ. Kĩndũ kĩa mbere mwĩroreri, ndĩmũhe World Development Fund ya mirioni 20. Ndigũcoka gũthiĩ kũhoya gavana kĩndũ niĩ, na ndarĩ hĩndĩ akangua wana rĩngĩ, tondũ rĩrĩ ndĩte matua wa gũtungatĩra Wanjikũ, no atũrĩa anyitĩte na kũrĩa itegũtinda akĩgweta nĩkũ, ndirĩ hĩndĩ ingĩhota gũthiĩ kwĩ Wanjikũ tondũ ndirĩ mbeca. Atĩ ona gacira ka gwitũ kangĩthũka kau next rĩ, ndingĩhota gũthondeka, no thire wabici ya gavana gũthiĩ kũhoya mbia, mbeca itekũheo okorwo ndinaga rũrĩa arakwĩra. Number 2, he kĩndũ gĩtagwo MCA no atuĩke minister rĩu thĩinĩ wa county government. Athiĩ atuage macira kũrĩa thĩinĩ, ti kũrehagĩrwo maũndũ. Kũrĩa na gũkũ nĩ tũkũhota ku-oversight wega makĩria gũkĩra ũrĩa tu-oversight agĩtuikarĩte bunge, executive kuona atarĩ yo nyene mbeca, ithuĩ na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũhĩtũkia mawatho. Nĩ tũhetwo hinya ũcio rĩu wa kũingĩra county government, tũtuĩke mawaziri 5 na arĩa angĩ akuma na nja 5, tũthondeke ũrĩa thirikari nene ĩrathondeka. Ũru akĩrĩ ũrĩkũ? Wa gatatũ rĩ, 35% ĩno rĩ, nĩ ndĩrona nĩ kizungumkuti kuoneka. Kuoneka no reke ĩkĩrwo watho-inĩ, hihi kũngĩkagĩa mbia rĩ, tũgũthiĩ tuongereirwo atĩa? Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo makĩria mũno nĩ independence ya assembly kumana kwĩ governors. Tondũ governors matũrĩte matuhinyĩrĩirie, tondũ tũtingĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ o ũrĩ mũbatara na okorwo nĩ ũrĩ mũbatara rĩ, ũkũhota kũmũ-oversight atĩa? Kara karĩa gakũheaga gĩa kũrĩa we rĩ, ikia kanua ũigua ũrĩa ũkũigua. Nĩ kwenda kuongerera kaũndũ thĩinĩ ũrĩa wauga, tondũ nĩ analyze wega mũno ũhoro-inĩ ũcio wa maũndũ advantages cia BBI iria ĩratũrehera. Na ũhoro ũyũ wa 35% nĩ ũrahũrwo mũno nĩ andũ arĩa marabinga BBI makiuga atĩ 15% rĩ nĩ iremete, 35% ikũhoteka atĩa. Na no nyende kũmũria kĩũria kĩmwe, kuma rĩrĩa kwahĩtũkirio atĩ 15% nĩ ireheagwo thĩinĩ wa county, nĩ ireheagwo county government tiga mwaka ũyũ itakinyĩte rĩ, nĩ mwaka ũrĩkũ ũngĩciricaga gũkinya? Every year constitutional requirements cia 15% nĩ ikinyaga. Mwaka ũyũ ũrathirire rĩ, rĩu ũyũ tũkĩrĩ wa thirikari rĩ, ũmenye ti mwaka wa kawaida, nĩ mwaka andũ marahingire biacara marainũka, nĩ mwaka thirikari ĩrasuspendire woi wa magoti ũramba kũrũgama, nĩ mwaka ũtararĩ na ithũkũma. Koguo na thirikari ona ithuĩ enyewe nĩtũrahũma mũndũ gwĩka maũndũ marĩa ekaga, na ũmenye thirikari nĩ ithuĩ tũmĩrĩhaga. Koguo twaga gũthũkũma ona thirikari ndĩreka atĩa? Ndĩrathũkũma. Koguo rĩ, mwaka ũyũ nĩma mũndũ wothe nĩahũmĩte na thirikari no ĩkorwo ĩtarĩkĩtie maũndũ marĩa yagĩrĩire, no ĩtakĩrĩhe. Koguo rĩngĩ, koguo rĩ tuona twagweta 35% rĩ, he mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya kũmake sure 35% ici rĩ nĩ ironekana. Tondũ kĩrĩa ĩrekire thirikari no mũhaka nayo ĩhagũre maũndũ mamwe ĩkaga central government, ĩkareka county government ĩka maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka, especially maũndũ megiĩ ũrigitani na maũndũ ta macio, ĩkareka county government ĩrute wĩra wayo wothe. Na rĩrĩa BBI yahe 35% gwĩ thirikari cia county, nĩ tweheria ũtongoria ũrĩa mũnene ũkoragwo harĩa igũrũ. Na ithuĩ twatiga kũmaka atĩrĩrĩ no tũgathura president, tondũ it doesn't matter kana nĩ atwendete kana twendete, 35% ici no mũhaka tware thĩinĩ wa county government igoka gwitũ nĩgetha irutage wĩra wa gwitũ. It doesn't matter no twathura kana nĩ atwendete kana twendete, 2.5% no mũhaka ithiĩ kwa CDF. It doesn't matter no governor, iria percentage iria hetwo no mũhaka kinye ward. Na reke ngwĩre kuma rĩrĩa kwagĩire CDF nĩ muonire tofauti ĩrĩa yokire thĩinĩ wa matũra maitũ nĩ ũndũ wa effect ya CDF. Nĩkĩo tũrenda world development ona ithuĩ. Area world development fund nayo ona mĩora nini rĩ, ta rĩu thĩinĩ wa constituency yakwa ya Kiambu rĩ, ward 4.
nitakuga atiriri o wodi ire heagwo ki million 20 milioni 20 koguo ri wodi nyari ni 8 million almost 8 million ri nita CDF oiria ngoragwo ndi nayo wona weheria basari ri ni atuika koguo ri nursery schools ciguthondekwo ciagire muno tubara twagire tutarasha turia tukeraga andu twagire maundu moka murika mwizi ciekirwo matura maitu makure koguo ti mundu kambiria kuga atiri ni atigitwo na thutha tondu mbeca cirehetwo ru macinani kabisa. Thank you Mheshimiwa Jude Jomo ngikuongerera kanini ri Gatanga constituency ina wodi thathatu koguo tungiheo 2020 ri twina another CDF twina CDF ingi ya milioni 120 nini tutakuhota gukuria itura ritu. Number 2 uhoro wa kuongerera ite iria cia prime minister na deputy prime minister na kiri ndira kuhe andu aitu kaundu kamwe ati meguthie maria atano kambia William mwikwe andu atano kambia Raila yo andu atano ni ndenda kuya kindu practical mheshimiwa yo andu atano na aya atano matitimurana kiharo wanyita aria mekuya ri makoya maria oigana maria atano ningi timu eri ni maritwo cenjeti tari leader of majority ri ni oro rari ki ore rari leader of official position ri ni tayo rari majority leader koguo ri ni timu iracenjanio ki maritwa uhoro wa kutivira istodo kuonekaga tundu tunini twa BBI ni tuturatumia yagwiri tareke tobe turore atiriri BBI 80% kana 90 ni njega reke tobe tumiyete Mount Kenya inyu muregwa ngiaria ruthio miruru iroka gututeithia na nie ni muhete kura andu agatanga ndamwira BBI iroka gututeithia tondu tukugia CDF ingi igerete kwi MCAs. Thank you sana Na itiregera kwi governor ici itiregera kwi governor ici guthondekerwo committee ure CDF ithondekeirwo committees iguthondekerwo CDF ta CDF committee mokage ku ni wira wakwa ni upatron ndirathurwo ko ni gagithurwo ringi ngaienda no ona ikuru ndigathurwo ucio ngiugo ka MCA ri ndakacabe uria ni safete moko-ini ma account government ya Murang'a. No wega muno makira tikota guko tugithie na mbere yongerera kaundu kamwe tu njuge atiriri oguo mbeca turarehe nyingi thiini wa county na thiini wa kuri andu ri noguo tugutua office ya attorney ya auditor general ituke stronger tondu tukwenda auditor general akorwo more present thiini wa county tondu county kwina marima maingi muno maratembia ni tukwenda auditor general akorwo very strong on the ground nigetha gutikagia leakage ya mbeca kuraga nigetha nginya icio ciatwarirwo muheshimiwa uyu ri atwara kuria macinani ikamikwo sure ni ciahũthĩrwo na njĩra yagĩrĩire ikinyĩre mwananchi. Thank you muno makĩria tũtigota gũthira mbere tondũ wa mahinda mũndũ nĩ wohoro nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa gacoĩ wakĩrĩa mahinda mothe haya mere matigwo na wega athikĩrĩria itũ na eroreri nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na ũrĩa ingĩmũthaitha nĩ atĩ tũthome BBI tumithikiririe na ngoro citu tumenye kire rarehe thiini wa matura maitu kuri andu agatanga ni thengi muno ngai amurathimage haha ndi tondu wanyu ngai amurathime muno. Thank you sana mheshimiwa. Nina ni ngwenda kwira mwiroreri wa Kenya mwirori wothe handu aruma ati thayu thiini wa bururi witu ndugakuo for granted. Thayu ni kiheo kia goro muno tuhetwo ni tukoretwo twina thayu wa kahinda tumenyerere thayu tuheana itio na nigetha bururi witu ukorwo withie na mbere twina thu nyingi muno cia kumana kuja ni tutige gwetherera thu guku within ourselves leke tu andu aria twinao tukorwo twi ndugu nao no tukorwo tutiraria ruga imwe gi siasa no tukorwo tutiraria ruga imwe ya kuiguithania no leke tukorwo twi kindu kimwe nigetha twoke bururi witu tugakunyitanira tutigotha gwaka bururi witu. Thank you muno makini ndakena ni tondu wa guka kwanyu urucini rwa muthe tuma na mheshimiwa Jude Jomo ni mubunge wa kuria Kiambu town tuma na mheshimiwa Nation Gacoĩ na Kenya MC wa kuria mwena wa Gatanga tugukenda gukimurika maundu megie kuria mwena wa Sagana tutinahutia mothe ni tondu kwina maundu marakiaririo kuo maingi no tondu wa mahinda maito hau ni tukorwo tugikinya nigetha na kawange ciwa Kariuki akorwo akiingira no akiingira ngumenyithie ati Penta Mabati Factory company hetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate eno ni company itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe. Mabati mao ni magikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mage maige mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukumane amaheoda thutha thiku inya magakurehera mabati
na matikurihagia marĩhi ma transport kuria guothe uri thiini wa Kenya. Ndukimaririe tondu no urihe nginya na deposit na installment, na no utume deposit ya 50% na shingi no urihe makinya mabati waku. Namba ciao ni 0700 883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabati-factory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya ũmũthĩ. Wage wacio Kariuki akĩingĩra ambe atũnengererie ciringi 50,000 iria tũrathiĩ na mbere na gũkĩmatha. Ngatho cia mwanya Ngai akũrathime. Thank you.